Borithi mwena wa Gicũa-inĩ nĩ mathiĩte na mbere gũcarania na ekũĩrwo atatũ arĩa makuruhanĩtio na wendia wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa maratuĩka atĩ kiumia kĩu kĩrathirire nĩ morire na kwĩhitha bũrũri-inĩ ũmwe ũrĩa ũrigicĩirie gĩcigo kĩa mũhuro wa bũrũri. Rĩu mũnene wa borithi mwena wa Gicũa-inĩ no Muivandi nĩ orĩtie borithi cia kĩmabũrũri gũteithĩrĩria gũikia ngono ekũĩrwo aya. Na wale watu ambao nilisema wametoroka ni watu watatu ambao we suspect hao ndio drug barons, na mimi nataka kusema kwamba tumesikia kupitia intelligence kwamba wametorokea nchi jirani na tumeenlist support ya Interpol to make sure kwamba hao watu wameshikwa ili waweze kurudishwa nchini. Athiĩte na mbere kuuga atĩ ekũĩrwo acio nĩ a Kenya na mekũĩrwo gũkorwo marĩ amwe harĩ ikundi iria cieremereirie harĩ wendia wa ndawa cia kũrebia mwena wa Gicũa-inĩ. They are Kenyans, of course, hailing from Likoni, and of course the drugs range from heroin to marijuana. O tukĩmũrika marĩa marathi na mbere mwena ũyũ, Muivandi augĩte MCO ũmwe kuma kaunti ya Mombasa nĩ ũmwe harĩ ekũĩrwo 33 arĩa maikĩtio ngono magĩthitangĩrwo ũici, gũcagera ngũĩ o ũndũ ũmwe na gũthũkangia indo ciene. We are not going to entertain new innovations because that is the work of police to make sure that we protect life and property, and therefore land is part of the property that we are supposed to protect. MCA ũcio akarokio igoti-inĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.